na social media isisi ho ile daimono na necio murathinjira mukijira gate bishop tugatinde post muno post ritare mwe muthenya ni yao nio mahingurire ndaigwa ni ngwandika Samuel uri oraiga ona ngijira nyandike Samuel 3 muhari wa igire uri oraiga na ni ngwandikite Isaia ndagika ingi 8 no ngwandika. In this world and in this nation there is freedom of expression. I can't let modo numete thina we ndandika Samuel igire muhari wa 3 uri oraiga ri waigwa ni gukanusha ri ndandike Kurani mweno anyuira uga atia mundu ni athondeke mwena wa wakwa wisa ira ucio ngithondeka mwena waku murore maitho-ini mwire tigana na nie thondeka mwena waku wakwa ndi sawa. Praise the name of the Lord. Mwire ni gugutuka utarugite o nyumite thutha mwire ni uguthina o nyumite thutha mwire ni ukurwara ni maundu makwa nie nginora. Praise the name of the Lord. Sometimes usiwache watu wakufanye duster. Kila mtu akifikiria kujipanguza matope ni wewe. O mundu esiria kwegiria ndoro agakwarathi. Tondu we nduri muciare ni mundu ta nyina. We nduri muciare ni mundu ta ithe. Nduri mwana wa mundu. Praise the name of the Lord. O mundu esiria kwegiria ndoro Mr. Charles. O mundu esiria kwegiria ndoro Joy. O mundu esiria kwegiria ndoro Pastor Kim. O mundu esiria kwegiria ndoro Gitonga. Hiyo usiwahi kubali katika hii maisha. Kama wao hawahitaji heshima, wewe unahitaji. Praise the name of the Lord. Elijah akaambiwa, nenda mwambie yule mama sasa ni wakati wake. Every messenger comes with a help. Usikize vizuri. Every messenger comes with a help. Na wacha nikwambie, kabla ublock messenger, sikiliza message kwanza. Before you block a messenger, first listen to their message. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to their mutumio uria nigetha acokerie Elijah abire kumuthikiriria. Elijah akimwira atia, ndirenda uthie undugire kamugate nigetha ndie. Nake mutumia akimwira atia, kuria gutiri mugate kiria ndina kiono kamutu na tuguta. Riu ndenda wone Elijah njira iria oire nigetha ateithie mutumia ucio. Nake Elijah akimwira atiri, tiga kumaka, thie wike o ta uguo woiga, no riri amba uthondekere kamugate kanini undehere ucoke uruge ucio ungi murie na mwana waku. Akimwira atiri, listen, Elijah akimenya atiri, nigetha ndige mutumia uyu atekuhana gatoria ndimukorire ri, let me teach her compassion. Praise the name of the Lord. Athikiriria munyite ha wega. Elijah onire atiriri, nigetha mutumia uyu ndimutigia tahana toria ndamukora ri, reke ndimufundithie kwamba gutugana we mwene. Ugikamenya, ugikenda kumenya wire voini ya breakthroughs citaragwa nirio gako ugitungatira andu aria angi na we ndwitungateire na wina ibata riu hindi iyo. Anyita haha na andu a TikTok mwikire haha mutigana na haria ndaria wana. Thikiriria, riria ugakora ugitungatira mundu ifatata riria we winario na ndunamba gwitungatira ukamenya wire voini ya breakthrough itarakuiga haha. I was telling my wife to muci ngimwira kira gituma wona ndaikarathi giti-ini ngarira maithori ni nyambaga kurira ciana 73 fithi itarihire 3 cia my sister wa huruki. Praise the name of the Lord. No ciana ciao ni thomithagia kana gaitha wa vale uria ya kane makoragwo na thiri cukuru ati uria kwiragwa bonea na 10 icio ingi ni mugatwara murie moyaga ceki mbeca ciothe. Bwana Yesu asifiwe sana.
marie kana mwana wao aria makora muci mwana ucio ndamwendire ndikifia na ngiuga ni ngumenta muiritu uyu nginya agatuika kiria ngenda kuona. Praise the name of the Lord. Tikuga o matingihota guthomithia nini ndoire mwana ucio ngiuga I want to mentor this young girl. Praise the name of the Lord. Gutire mwana njiraga thie ningoka kuria ciana 73 na gutire gaitu hau getha kame itu no cia my late sister ni cietagirira ndekirie ici tondu ndicirehagira na cia kanitha cia my sister ndicirehagira na mucara wakwa. Praise the name of the Lord. Ni cieterere ndihwo no ire ithomithagio ni kanitha ni ciambe cieke atia ni ciambe ithi nginya iya ni wanyura ndoire haha kwa iya ni wetagwa ta githunguri gwetagwa ta kagwe mwanake ucio ndoire kagwe riu third year university ndari ingatwo na kahikaria kao kanini ni ndoire gathomagira Gatanga boys mamu agurukire akimaciara ona ndoi kana ciana ciake aikaraga hau hao mareretwo ni cucu wao iya ni akihituka ari na 74 points atigetie kamwe agie mwana ucio arikia kugia marks icio cucu amuoire akimutwara kothi ya welding hau niho ndereirwo ni mayanko ukoragwo haha ngithi tukioya Ian tukimutwara Kirinyaga University ni cukuru ararikia na he mundu wikarite na thimu yake akijethera downfall na nginya we mwene ndehunagia. Praise the name of the Lord. Riria tugaita maithori uguo ni kuigwa ngoro kurakara matatethi ciana icio ciandigwa ciona bishop wao akihurwo akirumio ta boco mureciria cie thukuru ciugaga atia ciona githima kiao kia mwihoko wa rucio kirorete kunjugo andu ni matige kwiyethera kirumi wanogio ni muhunjia na magakirathimo thiini wake walk silently. Praise the name of the Lord. Pastor Julius auga agikanogio agoga kuri nie ndakera inyui wanogio ni mutungatiri na wage kirathimo thiini wake just walk silently. Praise the name of the Lord. Ona murefi uria muonaga mutaro kuri mundu mwetereire hwaini. Praise the name of the Lord. Ona muguruki uria muonaga bara na minyore kuri o mwana wake ugaga mami ni ari inuka kuri mwana ugaga baba ni ari inuka ona acoka muguruki na ndasi ya muguruki yonekaga ithaka tondu ti wanyu. Praise the name of the Lord. Ndasi ya muguruki yonekaga kiina wega tondu ti wanyu ni murigi omwe niguo rimenya kambe uria agiragwo ndakarehere family yanyu giconoko. Praise the name of the Lord. Ndaguthaitha na nikio njiraga andu tigagai wiru andu mageire wiru maguthaga nginya ngui ohikine igithi kurogota ihindi thi na we na ngui muthiete ohikini undu ucio ni gitumi kimwe inywere muthiete kuria ndwire ihindi ndwire thogona no woya ihiga uigate ngui ohikini na inywere tinywe murahikania na tinywe murahika inywere muthiete kuu ni gitumi watu waondoe wivu katika moyo wao. Watu waondoe wivu katika moyo wao. Kama huwezi saidia, wacha wale wanasaidia wasaidie. Wacha wale wanashika wengine mkono washike. Wacha wale wanaona watu wengine wanafaa msaada, wacha wawasaidie. Kama huwezi jenga Lord Store, wacha wale wamejenga wasumbuane nayo. Tia kumereria panado ruo rwe mutwe wene. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ukiongea ukweli sana mtu hapendangwi. Oneka atari kuruma no ni moreka atia taru ugo ndiraria kungiario ni muteti ona korwo ni muhinjo rario guo hatiri kindu kingitrend giturenda atorukirario ni man of cloth no man of cloth ucio ni uri utamakaga ni makagariria ngaigua Pastor Kim ngakua ndatwa kuriuka ndiukire kwa nyuriko ndocio no guo ngemakia kana ndiuke uguo ngore ni Pastor Nelson uragaya muoyo ningi maka
no ndamenya munguri ari muoyo ni ndatigire kuinahina riria ndamenyire ate munguri ari muoyo na ate kwihinde ngamuona na maitho maya makwa na mandiko makauga na ti maitho ma mundu ungi ni makwa mwene makamwionera onoguo ndatigire kumaka na ndamenya oguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu kiuga ndioke Ngai tondu na korwo ndehoka ndu matiehota kuninira thina wakwa kaba kwĩhoka Ngai na ndamenya oguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu kiuga ndioke Ngai tondu na korwo ndehoka ndu matiehota kuninira thina wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Praise the name of the Lord. Mundu ngiarokire anjira atiriri, Bishop, siwe ni mgumu. Kama ni mimi hizo wiki 3 ningekuwa naongezwa maji ama nimekufa. Ndiramuririkania haria mandiko moigaga taboririkane kwarerea Wenjiru ndiejetwo munyu-ini ndiejetwo ihiga-ini ria hoiti ria Naivasha nini ni njakaga muthingi na nikio ndi haha gwaka uyu. Praise the name of the Lord. Na githima kiria ndirahanda guku githunguri tondu nie ndi ihiga riria ria nathi gikorotagwo nginya ni njiarwa ati ni kwari muthuri mutigaire wahurukire na miaka 105 na hindo 105 ni ndira Ngai kauraga nagari ndenda kugo gone getha mundu wothe ubuataga amenya we have a long way wanaofuatilia maisha ya Bishop sasa tuko kwa mlima tupumzikeni. Praise the name of the Lord. Tathikiriria uria Elijah mwirire atiri mutumia uyu ni ndirenda gugutigira kirathimo kia Ngai no ni hari kaundu ngwenda gukuruta na no ya murutaga ni kitathikiriria na mundu anyita na mundu akwariria mwire tiga tathikiriria. Elijah akimwira atiriri ndirenda undugire kamugate ucoke undehere ndie. Praise the name of the Lord. Elijah akimenya atiriri reke nyambe fundithie mutumia uyu kuheana no ya mufundithagia niki tondu ni amenyaga nyungu cia mutumia uyu itikaga maguta ringi na itikaga maguta ringi ndigitho mwagitiga gwithwa mutwe ni menyaga uria wigua akigo kaingira. Elijah mufundithagia kuheana ni tondu thiini wa njagi ciake itikaga mutu na ndigitho ciake itikaga maguta amufundithagia kuheana nigetha mutige muiguanĩri tha o toguo onake aiguĩrwo tha. Ngai akimenyaga tondu ndigitho ciaku itikaga maguta na njagi ciaku itikaga muturi uregumaga winaguo ndureke ngufundithie kuheaga aria angi na riria mandiko marauga thoma hau nguiguaga mbuthio injikarire ndaigua ta ndaheo mwana. Praise the name of the Lord. I was pregnant for that na ngwendaga kudelivera guku ate tuika muheani tondu ni uriheagwo nyingiri nawe umenye kuheanaga tondu muheani niguo Elijah ageragia kumwira ndariaga. Nigukorwo Mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga atiri bakuri yaku ndikaga mutu nayo cuba yaku ndikaniara maguta. Igwe ndakwira undugire ndi nigetha nguonia atiriri after compassion there comes an overflow. And I know guku thiini wanyu hena andu aingi mangiuga kuma riria ndamenyire thiri ya kuheana nie ndire ndaga kuma riria ndamenyire thiri ya kuheana ndire ndathina riria itaheanaga ndiari riria ndanjirie kuheana ndire ndaga. Praise the name of the Lord. Muthenya mdaheanire ngari itu juge kediga no horo cio ni ariraga. Praise the name of the Lord. Kediga no horo cio ai mwendete mucene branches ciothe ile branch ya JCM mwetendete mucene
ndo agithunguria ati hena kinya pastor Daniel kalita ati uga ume muranga ogira musane githunguri my brother. Praise the name of the Lord. Nie ndaiguaga andu makiuga atiri ni maheanaga Ngai. And I said one day, let me try this faith. Nakari kari koyo. Ira hiramu yako. Ona kana hende ajire kwenda hiramu. Tondu na uria hiramu arathinika, ndamwita kundu tukarekondi show, uria araikara nduthi-ini angigoka. Ngira hiramu thimuci. Oe ngari iyo no ne oroguka. Mama Asani akijuri umeuza gari? Hapana, nimeipea hiramu. Kai. Nimurimuona mundu mweru afurite. Nona kidathi kiho. Kidathi kiho kiruga gwika ihura miruke thiini no gitire nyama. Uguo. Kyari kiho gya kya birthday. But I said I want to try this faith. I want to try. Na kwali hede ya COVID. Riu tutiona na gukubere gukahana atia. Na gukubere gukahana atia. But I want to tell you out of that. Ithue maundu maria macokire gutuma thutha ma kirathimo. Ma kirathimo. Uria wa makaga ati ni twaheanaga getagwo tu. Atiga? Si dirikana marito magari nini? Praise the name of the Lord. We have never lacked. Tutire idue tulitwaga. Praise the name of the Lord. Hideo ya COVID, then nyitire children's home. Ciana cia hinguragirwo ikerwo ru no muthire mutwike chokora. Ciana cia hinguragirwo cikerwo tokeni. Gutire irio, gutire mundu ngirehe ona tutiro imaja. Ngimwira Ngai ni ahe murigo wa children's home iria. Na gutire mwana ono omwe okuma children's home iyo. Ndathiaga wira ngacoka ngoima ngathi gwetha arata ndiramenya mesa wa kidogo ngahangira ciana icio cikiona irio all throughout the COVID season. Praise the name of the Lord. Matiahingire nginya rira kwahingurirwo. Na reka inde mwire out of that season niho tungatiri wakwa waciarirwo. How niho tungatiri wakwa waciarirwo. Ngirwo njoke Gatundu ngamurirwo kuo. Nwe ndamurirwo niki? Tondu Ngai ni endaga githima kiu giture muoyo. O kiria kirendwo kiujugwo githire. Tamaka githima giki gitienjirwo ni mundu. Praise the name of the Lord. Maya ni maguta na mutu uria wanjirie gutigaraga. Tigai gucogothaga andu amwe. Kuri andu guku nginya guku mutabati gucogotha. Ona mandiko ni moiga mwimenyagirire itoti andu othe marumago. Praise the name of the Lord. Nuona nginya guku gatagati kanyu. Ti andu othe roraga nu raruma. Kuna watu ambao si wa kulaani. Urikoraga no waikia makorwo mombetwo melipellant. We ukaringithia mundu ucio gigacoka. Praise the name of the Lord. Areka inde mwire ngumwira ciugo ici ngirikia nigetha tuhingure ikumbi. Tuma turi hingure tene. Ngimaenda mibango ya tene. Nigetha umenye kana nyeni kana matumbo kana igunja. Kwire ndaruga irio uyu ngunja gutu uyu. Ndaro ngima ni thongagwo na waru na nyeni. Ni kirieri ni no rugu muri aruga ni aruguragiro. No enda gokemeria ukorwo na ino tablet abu. Toni njega na ishama. Praise the name of the Lord. Ekigo ngwenda kumwira murehi wa ndumiriri ndakuaga. Murehi wa ndumiriri Hindo Elija aroka kwira mutumia uyu amurugire marieri kwari hindi ya ngaragu. Aya ni monete gukua kwao. No Elija ndari na irio, ona ndari na mutwe, na ndari na maguta, no ndaragi uhoro wa gikuo. Na nigetha oime haria okire irio arehe ndumiriri iyo ri, arehe irio ni ihu. Murehi wa ndumiriri akuaga. Hindi ria Ayubu indo ciake ciothe ciathiraga, andu mokaga kuri we makamwira atiriri, Ayubu ng'ombe ciaku ciothe ni ciathira, no nie ndatigara
kurehere messengers don't die. Praise the name of the Lord. Agema kama kamwira ciana ciaku ciothe ni ciahia na ng'ombe na ki no ni ndatigara ngurehere ndumiriri. Maundu mothe no mathire no murehi wa ndumiriri ndagathira. Na tondu nie ndikwiyaririria na nie ndigwitetera ni ngwenda gukania andu othe mungihota tondu to nginya uhote tigana ina ndungata cia Ngai. Praise the name of the Lord. Ona korwo muriganitie mugunda na nona ndungata yo nginya guthinika kwayo na kurimia kwayo aikoni muitiririo maguta wa Ngai tigana nake machana naye. Ona TV ni ugikona mundu ni mutungatiri na ni muitiririe maguta na wigwe ta ataragukenia thi kuria gwe gatuni gagukenia. Praise the name of the Lord. Ugigakora tu undu wothe ugiko ni muitiririo maguta wa Ngai na wone undu ucio wendera gukenia. Shift. You have the freedom to shift. Ihe iria ciaririirie ndungata ya Ngai cionaga kihara yake gigithaka muno tondu kuri andu monaga weakness ya mundu ithaka tondu ti yake na magithekera kihara kia ndungata yo muno. Nie ni njui wonje waku anathekia andu aingi. Nie ni njui kiha giaku kianakenia andu. Nie ni njui giconoko giaku kianakenia andu. No wega wa Ngai o ri otumaga mundu agie giconoko no we urehagira mundu ucio mitheko rita ringi. O Penina uria wonaga hana kithinika ni kwaga mwana no ni njui no we Penina uria werire hana. Congratulations. There is a congratulations coming on your way. Ni kuri mundu muthagathagia kwire congratulations. Umuthe nona tukira Pastor Julius ya haithuothe congratulations. Imundu uria werite Julius kunyitana na Bishop Ben ni wora. Ndiriona Julius akirira haha na ti maithori ma thina. Umuthe agirwo Julius ikara gwake. Praise the name of the Lord. Julius uria woraga aikara gwake riu. Na riria toraga makomborete nao. Rimwe kabakura. Ndegwire mundu auga ati korwo mundu anywa bangi agathakara ta njoi ni akwaja kumihumbuto nake. Praise the name of the Lord. May it turn positive in your life what they were using in a negative way. Praise the name of the Lord. Kiria kianenda kuhuthirwo uru muturire-ini waku nigetha gikuhake ndoro nigetha uconoke ndahoya Ngai may it work for your good, because the Bible says and everything works for good to those who love Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Mutumia uria mandiko maroiga atiriri ifafa ciake riria arekereirie mugate no na riria imireja akine ndungata ya Ngai mugate oguo agicoka nyumba akorire ifafa cihurite mutu na ndigithu cihurite maguta. Kanitha wa githunguri Ngai aromurathima ni gwitikira kunegana kamugate. Ndahoya Jehova tondu muthe ni mwahingura kanitha wanyu urekererie mugate. Ndahoya Jehova mugicoka mukore ndigithu cianyu cihoire maguta, mukore ifafa cianyu cihoire mutu ni tondu wa gutwa itua ria kurekereria mugate. Iro cio rekereria mugate ifafa cihure. Praise the name of the Lord. Mimi nafikiria nitamalizia hapo. No negwenda kumwira undu umwe. Whatever that is born of God overcomes the world. Praise the name of the Lord. Whoever that is born of God will overcome the world. Ndahoya Ngai mwihande thiini wa Kristo na ni muritoragia thi tondu thi ndirahuruka ndugecire nirahuruka thi ndirahuruka
na thĩ comfortable muno tondu yo ĩ kwao. We mũragiana nayo tondu wĩ mwĩhĩtũkĩri na wĩ mũgendi gũkũ. Praise the name of the Lord. And let me tell you one thing. Rĩmwe ũngĩkona Saitani ndaragũtindĩka, no ko rĩmwe agagũtindĩka tondu mũratwarana. Sometimes the demons might not attack you because we are walking together. Sometimes when you face attacks, know that you are fighting a particular opposition. Praise the name of the Lord. Na andũ agĩthũngũri mũtikanetigĩre mbara. Wona yoka mwigetei mwiyohe indo njega cia mbara cia wĩtĩkio nĩgetha mũmenyane nayo. Tondũ kũrĩ andũ maciarirwo tanie ni Bishop Gathũngũ, kũrĩ andũ mahana Daudi no nginya magacĩre gatagati-inĩ ka mbara. Benjamin ndangĩagacĩrire mbara-inĩ, mbara yathondeketwo Daudi okĩagacĩre. Na Benjamin no warĩ na ithũri, maandĩko moiga etĩtwo mbara-inĩ tondũ arĩ na ithũri. No rĩrĩa onire Daudi, rĩrĩa monaga Daudi kũu mameraga atĩrĩrĩ, we ũkire kwĩyonera mbara. No Daudi akĩmera ca, niĩ ndinoka kwĩyonera mbara because I'm different. I came to win. Njũkire kũhotana. Njũkire kuma haha na ũhotani. Angĩkorwo Jehova akũmbĩte ũgacagĩre mbara-inĩ, mbara-inĩ ĩyo ũrĩ thaa ici ũrocomoka na ũhotani. Praise the name of the Lord. Hau ũikaire na nĩ hahiũ, comoka ho na ũhotani. And the best sailors are defined by the storms. Praise the name of the Lord. They are defined by the storms. We wona Daudi gakĩingĩra mbara-inĩ, tiga gũkaiguĩra gathiĩ kũgĩra ũhotani. Na kagĩra ũhotani, Isiraeli rĩothe nĩ rĩkũhonoka tondũ Mũfilisti nĩ ekũra. Praise the name of the Lord. No ihoya rĩakwa no rĩmwe, ĩtĩkĩrai kũrekia mũgate ũrĩo. Release the bread. Nĩndamũhunjĩirie ũhoro ũcio headquarter ngĩmwĩra ignore the bread. Praise the name of the Lord. Reverend Waweru, ignore the bread. Think about the miracle. Tia ũtiranĩra na mũgate. We focus na kĩama kĩrĩa gĩkũringwo, warekereria mũgate. Praise the name of the Lord. Sasa nitaomba msimame kwa miguu yenu.